Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Bahati thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru nĩkuo kĩrĩma kĩa Menengai kĩrĩ, na ngumo ya kĩrĩma gĩkĩ itambĩte mabũrũri-inĩ maingĩ na kwandĩkwo thĩinĩ wa mabuku matiganĩte. Makĩria nĩ ũrĩa kwĩrĩkanaga atĩ kĩrĩma gĩkĩ gĩethondekire makĩria mĩaka 200 mĩhĩtũku, kũrĩa thingo ciakĩo ciatigirwo ciĩhandĩte gũkũ gatagatĩ hakĩgĩa irima rĩnene. Ataaramu nao makiuga atĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩma kĩrĩa kĩnene kĩa mũmbĩre ũyũ bũrũri-inĩ na gĩa kerĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Yari shield volcano ukigea na rift kifomre ukigea na a lot of some movement makirima kia Menengai gikimerio riu gikibakuri gitigara. Nĩ ngumo ĩno ĩtũmĩte kĩrĩma gĩkĩ gĩtuĩke kĩmwe kĩa itumĩro cia agendi a nja wa bũrũri na gũkũ Kenya na kũnyita itemi rĩnene harĩ gũkũria ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ. No hihi kĩrĩa gĩtũmaga kĩrĩma gĩkĩ gĩthiĩ na mbere na kũgĩa igweta rĩnene ona makĩria nĩ ũrĩa kwĩrĩkanaga atĩ gũkũ nĩkuo ngoma ciatũraga kuma tene, ũndũ ũrĩa ũtũmaga andũ amwe metigĩre ona gwĩkinyia gũkũ, amu ona kwanerĩkana atĩ andũ manorĩra gũkũ mathiĩte icera. Kwĩ irima rĩonagwo kũu, ngĩcũthĩrĩria ngĩona kũndũ kũratoga. Kũu kũratoga tũkeragwo atĩ nĩ kũrĩa ngoma irĩmaga atĩ mbembe makagetha thaa 8 ngatea. Rĩu ndoka gũkũ ndambire gũikara thĩ kwĩrorera, ngona mahiga makĩhĩa no ndirĩ kĩndũ ndĩrona, na ndirona ngoma ĩyo no nĩndonaga ndogo. Mĩaka ya nahau gabere kĩrĩma gĩkĩ kĩoĩkaine ta kĩa ngoma, no mũthũngũ agĩcenjia rĩtwa na kũgĩĩta Menengai nĩguo kweheria meciria ma atĩ gũkũ nĩkuo ngoma ariũngaga. Mũingĩ ũrĩa wĩikaraga itũũra-inĩ hakuhĩ na kĩrĩma gĩkĩ ũgĩtarĩria. No ndaiguire tũroka Nakuru na ndathiĩ Menengai, ndendire mũno kũroka na ndiaraire toro nĩgetha njũke nyone ngoma icio ithekaga ikĩng'arũragĩra. Tuona he kĩwanja tarĩ kĩharo kĩnene kĩ hau ũrĩa rĩu itangĩhota kũmenya atĩ kana, no ningĩ wĩtĩkio wakwa nĩ wonaga atĩ hau no hagĩkorirwo nĩho ngoma ciĩkaga atĩa ithakagĩra. Nĩ gũtuthũkaga mĩaki rĩmwe na rĩmwe kĩrĩma-inĩ gĩkĩ, ũndũ ũrĩa rĩmwe ũhanaga tarĩ gũkindĩra wĩtĩkio ũrĩa ũkoretwo kuo. Ng'ano ngũrani cia kwahũra na ingĩ cia mathekania ciĩgiĩ kĩrĩma kĩa Menengai igĩthiĩ na mbere na kũrung'wo. No kwĩrĩ ndĩiguaga atĩ kwĩ ngengere iragamba na ndiramenyaga iragambĩra kũ. Hĩndĩ ĩngĩ ndauga nĩ ngũcererwo ũtukũ haha nyone kana nĩ nguona ngengere icio, niĩ ndinaciona. Tondũ niĩ ngengere icio ngeretie kũrora nũ ũhũraga, ngamoria kana nĩ ng'ombe iria cigĩkĩragwo ngengere, tota yakwa ĩna ngengere. Ngoria mũndũ, we nĩ ũronete andũ acio mena ngengere atĩ iragamba ũtukũ atĩ na wamĩrũmĩrĩra ĩkombũka ũkarigwo ngengere ici rĩ, karĩ ngengere cia mũthemba ũrĩkũ? Ĩndĩ kũringana na Peter Kĩragũ na ũrĩa wĩikarĩte mwena ũyũ makĩria mĩaka 70 gũtirĩ ngoma irĩ ciakorwo kĩrĩma-inĩ gĩkĩ. Tũikarĩte ngoma ikĩrĩ kũ na gũtirĩ mũndũ ũngĩona guoko akehitha kana ona mũndũ akora. Ithuĩ tũĩ nũgũ nĩcio ciathekaga kũu, no tũtiũĩ atĩ kwĩ mũndũ aikaraga kũu, gũtirĩ mũndũ nĩ maheni macio. Thengia ya gũteanĩria gũkorwo ho kwa ngoma, Kĩragũ nĩ arekĩra mũkonde ng'ano cia gũtuthũka kwa mĩaki o ũndũ ũmwe na kũra kwa andũ hurũrũka-inĩ cia kĩrĩma gĩkĩ. Kĩhita kĩhĩmbica mũndũ agathiĩ akorera kũu na agakuĩra o kũu. Kwĩna faults nyingĩ mũno thĩinĩ wa caldera. Rĩu ũngĩthiĩ ũkinye handũ ũtarona wega rĩ, no kũhorokera na ũre biũ. Kũringana na Marieta, kĩrĩma gĩkĩ kĩrĩ na marima maumaga mwaki kuma na thĩ, mahiga marĩa nĩ matigari ma mũtuthũko ũrĩa wahanĩkire rĩrĩa kĩrĩma gĩkĩ kĩeyũmbaga mũhanĩre wakĩo wa ihinda rĩrĩ. No kũrĩ ta heat, yani ũrugarĩ ũruma na kũrĩa thĩ, na ũrugarĩ ũcio ũkaga igũrũ na ũgereire faults. Rĩu nĩguo tuonaga ndogo ĩyo, na no ĩyo ndogo andũ acio atene monaga. Nĩ kumana na ũhoti ũyũ wa rĩera rĩhiũ kĩrĩma-inĩ gĩkĩ, Marieta arauga kambuni citiganĩte cia thirikari irĩkĩtie gũtaũkwo ũteithio wa ũrugarĩ ũyũ na iria irĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtega rĩera rĩrĩ nĩguo gũthondeka thitima igũrũ rĩa ũguni ũngĩ makĩria. Ndogo ĩyo rĩ, wa mĩhane the heat no ĩke atĩa, no ũmie mbembe na grains. Nĩ kumana na kwanjĩrĩrio kwa mĩhang'o ta ĩno kĩrĩma-inĩ gĩkĩ gũcũngĩrĩirie mũingĩ kwanjia gũcera hurũrũka-inĩ cia kĩrĩma gĩkĩ, no kũrĩ kũndũ gũtangĩthiĩka. Na maĩ rĩu nĩ hĩndĩ ndĩronire kuona makĩrĩa harĩa wana tũtirĩ tũranyua tũkĩhenererio namo nĩ andũ a ciaca. Rĩu ndiũĩ kana nĩ tũgũkĩmona kana tũtiĩmona, no twĩna mwĩhoko ũcio tondũ twataga na bunda. Kĩrĩa kĩarĩ managĩ ma ngoma kĩrĩma-inĩ rĩu kĩgarũrũkĩte na gũtuĩka mwaki wa thitima na kũnyihia wĩtĩkio wa atĩ kĩrĩma gĩkĩ nĩ ũtũũro wa ngoma. Ndogo ĩyo rĩ, ngoma icio rĩ, nĩcio tũratũmĩra gwĩka atĩa, gũthondeka thitima.
Mwihoko wa muingi wa matura maria marigiceirie kirima giki ni ati kirima kia Menengai ni gigukorwo kiri kia uguni muturire-ini yao thutha wa guikara miaka mingi ya haho ya gutharikirwo ni ngoma. Ngiribotera Kameme TV kuma itura ria Kirima Top, kaunti ya Nakuru. Ritwa riakwa ni wa ng'ombe wa Maina.